Mũthikĩrĩria wakwa, ndakũnyita ũgendi oro rĩngĩ kahinda-inĩ gaka harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩthikĩrĩria. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega twakĩheo nĩ nyene nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno itũ tũrung'ang'a, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkuũkĩrwo nĩyo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ twendete ya ũndũire witũ wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa diaspora. Ngwĩhoka wĩ thayũ, ona niĩ ndĩ thayũ. Ndĩkĩmwĩra ngari takĩrĩ namba nĩ ya mũici. Ngetwo ngetika Mwangi wa Mwiruri, mũcera wa mbarĩ ya Mwenda, na ndĩkĩmwĩra na rika ngĩrĩmũhe rika nĩ Mwangi. Nĩo magĩathanaga marika merĩ, Mwangi na Maina. Maina akĩrĩa wa akĩhĩtũka kana akĩrũgama ndikĩaragia, akĩgetanio na maita na kĩrĩ ng'ũndũ. Nĩ kahinda kangĩ kega twakĩgĩa nako nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti ya harĩa twatigĩrĩire, na nĩ iyũrĩtio ciũria nyingĩ, na kahinda gatarĩ coho nĩ tũkũingĩra na nĩgetha tũgĩcokie ciũria icio. Nĩ twacokereria rĩngĩ, mũthikĩrĩria wakwa, na tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩrĩa itũ tũrenda gũkorwo nĩ twamĩthitũkania na nĩ twamĩmenya, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyera mĩciĩ itũ na tũmenye kũrĩa ndirũ ciũkagĩra, na nĩgetha tũthinge marima macio mothe. Rĩu hena kĩũria kĩmwe ndĩrorĩtio nĩ andũ aingĩ mũno, na ndĩreciria ngwĩcokia oro na ihenya. Nĩ kĩa meruru. Hena andũ maranjũrĩte aingĩ mũno, ngĩetagĩrĩra andũ magĩkinya namba igana ũna nĩgetha ngĩkĩhota gũgĩcokia kĩũria kĩu, nĩgetha othe makĩigua makĩiganĩra. Nĩ marorĩtie, ũngĩkorwo wĩna ciana igĩrĩ, ithatũ, inya, na nĩ cia maithe tofauti, nĩ cia maithe matiganĩte, koguo ũguo nĩ kuga o mwana ena ithe, o mwana ena ithe, o mwana ena ithe, na ciana icio ciothe ndwaciarĩire gwaku mũciĩ, waciarire kwa mamiguo. Koguo kaingĩ ndĩkĩmwĩraga ĩyo nĩ mĩruru, na hĩndĩ ĩrĩa wagĩciarĩra kwa mamiguo, hĩndĩ ĩyo no mũhaka mĩruru ĩgakĩhatwo. Koguo o mwana o mwana, tondũ aciarirwo rita rĩake, o mwana nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhatĩrwo meruru, nĩgetha igongona rĩu rĩgĩtherie ndeto ĩyo, nĩ tondũ thutha wa gũtheria, ona mwana ũcio nĩ agakorwo nĩ wamũhingũrĩra njĩra nginya nake hĩndĩ ĩrĩa agĩkorwo nĩ akĩgimara na nĩ arakĩenda gũkĩgĩa na mũciĩ, ndakagĩa na ndirũ, nĩ amu nĩ akĩhatĩirwo meruru. Koguo o mwana o mwana agĩrĩirwo nĩ kũhatĩrwo meru, nĩgetha ndeto ĩyo ĩkorwo ĩ ngacĩru. No ta ũrĩa ũndũ ũrĩa ũngĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia athiaga kũhoya kĩrathimo, na ndeto ĩyo no ĩgũgĩthiĩ ĩkĩnyitanĩte, tondũ angĩkorwo we ũgĩciarĩire riko ũkagĩa ciana icio ciothe, kana ona wakĩgĩa mwana ũmwe, no mũhaka ũthiĩ ũhoe kĩrathimo. Na mũngĩkorwo mũkĩrĩ airĩtu atatũ matahikĩte kana ana, no mũhaka o mũirĩtu o mũirĩtu o athiĩ ahoe kĩrathimo gwĩ ithe kana kwĩ mũhĩrĩga, nĩgetha ahingũrĩrwo njĩra, nĩgetha akahota kuoya indo cia ciana ciake. Koguo ti ũrĩa mũkũrũ ahingũrĩre aya angĩ, nĩ o mũirĩtu o mũirĩtu athiĩ ahoe kĩrathimo, nĩgetha ahingũrĩre ciana ciake njĩra, nĩgetha agakĩhota kuoya indo cia ciana ciake, na nginya we mwenyewe gwake ndirũ cithirathire. Ngetwo ngetika Mwangi wa Mwiruri, mũcera wa mbarĩ ya Mwenda. Nginya rĩrĩa tũkĩona kanya kangĩ, ngwĩhoka nyene nĩ egũgĩtũhe kanya kangĩ, na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrung'a ndeto ĩno itũ njega ya ũndũire witũ wa Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa diaspora. Na ngĩrĩkĩria njuge, nakĩo Kĩrĩnyaga gĩtheru kĩrogwata ira kĩrogwata.